Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 19:14 kuga atĩrĩrĩ, no Jesu akĩmera atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana tacio. Mũroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na Theophilus Church, Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩhoka Ngai mũtũra muoyo no akũmenyereire. Ũmũthĩ tũgũkorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ ciothe, tũgĩtũngũrwo nĩ Archbishop John Githiri. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoera mathukuru ma ciana citũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, ciana iria cingatĩtwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, tũkĩmarathima na tũkĩmaneana guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church
Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo, nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo. Na korwo wĩra ũyũ mũndũ ehokagĩrwo nĩ mũndũ, ũngĩrĩ waingatwo wabici. No rĩu tondũ wĩhokagĩrwo nĩ Ngai, nĩkĩo ũrona wĩna thayũ ũguo, na nĩkĩo ũrona wĩna hinya ũguo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nĩ tuma na repeat kuma thaa 2 nginya thaa 4, na rĩu ningĩ twaingĩra live nĩgetha tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũguo o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna hinya wa Ngai na ũigue wĩna thayũ wa Ngai, na ndũgate mwerekera, ndũgate raini, ndũkae kũhagaigio meciria. Nyita raini yaku wega, ũtigĩrĩre nĩ wakinya. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai, na mawatho maku mothe nĩ tũmoĩ. Ona ithuĩ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa twĩhokagĩra, na nĩ ũĩ twĩ wĩra wa moko maku. No ndoiga wĩ Ngai na nĩ tũĩ maathani maku 10 marĩa tunĩte tũrekere, kũrĩa tũhĩtĩtie tũrekere, na tondũ nĩ ũrĩ tha tũnyite guoko arĩ we. Nĩ mahinda maingĩ twanehoka andũ magatũtiganĩria njĩra, marĩa mahũna manyua mehumba, ngwatanĩro itũ nayo ĩgathira. No we ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, na ndũrĩ wanogio nĩ andũ aku. Nĩ thengio Ngai. Ndagũcokeria ngatho tondũ we ndũhana mũndũ. We ndũhana mũndũ. Ti therũ we wĩ Ngai. Njĩtĩkagia wĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonaga na marĩa nyonete, marĩa njarĩtie na marĩa njugĩte, marĩa marĩtio na marĩa moigĩtwo, maũndũ marĩa mekĩkĩte. Ngetĩkia ti therũ we wĩ Ngai. Ndaharagania mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndaharagania cioho ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndaharagania moko mothe mangĩkorwo matambũrũkĩtio manjerekeire, ndaharagania mĩbango yothe ya diviners, ndaharagania mĩbango yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Gatũrũme, ndatheria rĩera rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa na igũrũ tondũ nĩo mamũrĩte Ngai.
Ngikwira uruthiririe kugurara kwa mũrũguo Jehova Jire, uruthiririe thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharabainĩ, ũrũe mbara ici ciothe ciĩ rĩera-inĩ, cioho ciothe irakundĩkwo nĩ ũtũũro wa andũ marekundĩka, nĩo marekundĩka. Ũru wothe ũrarekererio rĩera-inĩ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano nĩ wao ũcio, ndaũthatĩria moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩcemanio ĩcemanagio ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo njũĩ nĩ atĩ wĩ mũtheru. Ndũnduĩrĩire cira tondũ ũkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, wĩgocithie na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũthamaki nĩ waku, ũtorania nĩ waku. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũgũrĩrio rĩrĩa tũhete tũthome kũgũrĩrio 21, nĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ no tũhe roho wa ũmenyo. Ndetia mũraika wa ũhotani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia mũraika wa mbara kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ, na ndetia mũraika wĩ ihenya na mũraika mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 19:14 kuga atĩrĩrĩ, no Jesũ akĩmera atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana tacio. Mũroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na Theophilus Church, Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩhoka Ngai mũtũũra muoyo no akũmenyereire. Ũmũthĩ tũgũkorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ ciothe, tũgĩtũngũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoera mathukuru ma ciana citũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Turahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, ciana iria cingatĩtwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, tũkĩmarathima na tũkĩmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen.
rathime muno na mwike wega na mugie na utugi wa Ngai na mugie na hinya wa Ngai. Uhana atia wi hau ri? Uikaire atia ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Niĩ rĩ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna ũtugi wa Ngai, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno. Ini andũ arĩkũ mabatiĩ gũkorwo metĩkĩtie? Petro makĩingĩra kũrĩa Kaperinaumu, nĩmakorire etia mbia cia igoti. Etia mbia cia igoti no metigagĩra we? Magĩthiĩ makĩheherera Petro makĩmũria, mũnene wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga? Mũnene wanyu nĩ arutaga igoti kana aca? Akĩmwĩra nĩ arutaga. Jesu akĩmũria Petro, nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo, ikũrũka harĩa iria-inĩ ũthiĩ ũgacarie ũnyite kĩũngũyũ, na kĩrĩa ũrĩnyita kĩa mbere ũgĩtumũre kanua, ũrute cekeri ĩmwe, ũke ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku na nuthu ya cekeri nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio ũkoragwo wĩ waũ? Ta njokeria wĩtĩkio ũkoragwo wĩ waũ? Nĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie kana nĩ wa andũ arĩa matetĩkĩtie? Kana nĩ wa mũndũ o wothe? Tafakari hayo. Ũguo nĩ ndakena ndamuona na ndona nĩ mwatinda na thayũ. Nĩ niĩ nderoga nĩ ndanyua tũmaĩ tũhehu ngĩingĩra. Nderoga ndiũĩ ũrĩa ngwĩkwo na tũindo tũhehu. Na ndiĩkĩmĩtũma prayer request tondũ no gũtiga. Kwĩ maũndũ tũrabatara gũtinda ũkĩra andũ makũho atĩ hoerai ndige kũnyua maĩ mahehu. Bwana asifiwe sana. Ngakena ndona wĩna thayũ na ngakena ndona wĩna wega wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai, na ngakena ndona nĩtuonana rĩngĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩama. Gĩkĩ nĩ kĩama kuonana rĩngĩ. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa ũrĩa mũndũ ebangagĩra maũndũ make na ũrĩa mũndũ acokanagĩrĩria indo ciake. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ eyombũthagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Mũndũ eyombũthagĩra indo ciake no ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Indo ici wonaga tũkĩrũĩra no tũrĩcitiga, wende kana ndwende. Bwana asifiwe sana. Ngumo ĩno muonaga tũkĩrũĩra no tũrĩmĩtiga. Gũtirĩ ũthamaki ũtũũraga tiga wa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũthamaki ũtũũraga tiga wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo we wĩ hau wĩna thayũ, ũcio nĩ ũtonga mũnene gũkĩra ũrĩa ũrũagĩrwo nĩ andũ. Wĩ hau wĩna gĩkeno nĩ ũtonga mũnene gũkĩra ũrĩa ũrũagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ.
wĩ hau wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga mũnene mũno gũkĩra ũrĩa ũrũagĩrwo nĩ andũ anyu. Ũgĩturia maru ũkahota kũhoya, ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ũguo wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ũkĩrora ciana ciaku ciothe ũkona nĩ ng'ima, ũkera Ngai nĩ thengio. Ũkĩrora maũndũ maku ũkona wĩna thayũ, ĩra Ngai nĩ thengio. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo wĩna thayũ, wĩna ũtonga mũnene. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo nĩ ndĩmaiguagĩra tha rĩmwe, tondũ nĩ moĩ kwendia PR mũno na matiendaga gũkĩrwo. No meke kĩũndũ nĩgetha matinde mũtandao-inĩ. Harĩ ũmwe wehĩtire akiuga atĩ within 1 month tũrĩũkĩraga twĩcirĩtie ũhoro wake. Na tondũ andũ nĩ mendete gwĩcirio, andũ nĩ mendete kwendwo, na andũ nĩ mendete kũng'ang'anĩra maũndũ ma tũhũ. Ta rĩu we wang'ang'ana waingĩra thĩinĩ wa mtandao-inĩ tondũ wĩna thayũ wa kiugo kĩrĩa tũraria, wĩna ũũgĩ wa kiugo kĩrĩa tũraria, na wĩna ũmenyo wakĩo, ũcio nĩ ũtonga mũnene. Nĩndĩrageragia gwĩciria mũrĩaga rĩ, mũnyuaga rĩ, mũkomaga rĩ, mũthomaga rĩ, tondũ ona nĩ mũthomaga maandĩkwo na kũngĩra mahinda maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkoragwo na hinya mũingĩ na ũũgĩ mũingĩ wa Ngai. Ũguo ngaikara ngamenya ũcio nĩ ũtonga mũkoragwo naguo. Andũ nĩ maneciria ũhoro wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra mbũri na mboga na nyeni na indo iria ingĩ. No ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũcemanio tũkoragwo naguo. Tũkarĩanĩra kiugo kĩa muoyo. Tũkarĩanĩra mũgate ũyũ tũkawenyũra wega ũkagacĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Andũ magĩthiĩ maruga-inĩ na magĩthiĩ mĩcemanio ya gũthũkia kana gũthondeka, we ũkire mũcemanio-inĩ wa thoguo, ũkire mũcemanio-inĩ wa iruga rĩrĩ rĩa Gatũrũme. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩmũhoyagĩra Ngai, mũtikananyihanyihĩrwo nĩ maguta thĩinĩ wa matawa-inĩ ma ngoro cianyu. Ndũkananyihanyihĩrwo nĩ maguta thĩinĩ wa tawa-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrera Ngai, ndakwĩra nĩ niĩ nderoga nĩ kũnyua tũmaĩ tũhehu. Metha ĩno akwarĩire mbere yaku ya kiugo kĩa Ngai ĩrĩrwo nginya nĩ rũciaro rwaku rwa kana. Ĩkorwo arĩ kĩguni nginya harĩ rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Wamĩgitĩra na wamĩmenyerera, wamĩarĩrĩra na wamĩorota, nĩ kĩrumi harĩ rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na kũrĩ magetha mũkwambĩrĩria kũgetha moko-inĩ manyu. Wakorwo handĩte wega nĩ ũkwambĩrĩria kũgetha wega. Wakorwo handĩte ũru nĩ haku, no ũkwambĩrĩria kũgetha kĩrĩa ũhandĩte. Hĩndĩ ya magetha nĩ nginyu. Ndũngĩhanda mboco ũgethe waru, ũguo wahanda waru ũkũgetha waru, wahanda mboco ũkũgetha mboco, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Metha-inĩ ĩno nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte.
Utungata-inĩ ũyũ nĩwe wĩkĩre ũhandĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wendi wakwa nĩ ũkorwo ũhandĩte thayũ na ũkorwo ũhandĩte gĩkeno. Taririkana tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruku. Ngai akĩarĩria Jeremia akamwĩra andĩke maũndũ marĩa mothe anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki fulani. Onawe wĩna ihinda rĩega rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Na wĩre Ngai kĩgongona gĩkĩ wanyitithanĩrie nakĩo ndirĩ ndate beba. Ndirĩ ndaga gũkĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Ndirĩ ndaga kũruta sadaka yakwa. Ndirĩ ndaga kũigua kiugo gĩaku. Ndirĩ ndaga gũthoma na ngataũkwo. Nĩ handĩte kĩndũ kĩmwe gũkirĩrĩria. Nĩũĩ irĩhi rĩa gũkirĩrĩria tu ndũngĩnina. Ndũngĩnina. Daudi atakĩninire irĩhi rĩa gũthikirĩrĩria. Ko tarona ũtonga ũraneneha ũthamaki ũkũgacĩra akaririkanaga nginya mũndũ ereire kĩndũ. Akĩiganĩtie indo thito. Nĩũĩ ndũririkanaga mũthĩni ũtarĩte ũkahũna. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa wamenya ũguo. Kaingĩ na kaingĩ we ũheanaga tũindo tũrĩa twatigara. Mwathani arogocwo. Daudi gũkirĩrĩria gwake gwa Thaburi 40 nĩkuo gwatũmire Mephibosethu akarĩa na anyue. Ũguo nĩ kũrĩ thogora. Tara mũndũ ta Ruthu na Naomi rũgano rwao kĩmoĩ. Gũkirĩrĩria kwao gũtiathirire. Tara mũndũ ta Ethiteri gũkirĩrĩria kwa Ahasuerusu mũthamaki. Ũguo ndũngĩnina gũkirĩrĩria. Irĩhi rĩa gũkirĩrĩria tu. Ndũngĩnina mũcara warĩo. Ndũngĩnina irĩhi rĩarĩo. Gũkirĩrĩria tu. Ndũngĩnina. Nĩũrathimirwo thayũ, gĩkeno, ũgima wa mwĩrĩ na harĩ ũndũ mũndũ mateciragia nĩ kĩrathimo. Kũrĩa kila kĩndũ. Ati nyama cioka cia gũtherũkio nĩ ũrarĩa. Cioka cia mbũri nĩ ũrarĩa. Cioka cia ng'ombe nĩ ũrarĩa. Mboga njirũ nĩ ũrarĩa. Cia rendi nĩ ũrarĩa. Kila kĩndũ atĩ we ndũrĩ kĩndũ ũtarĩaga. Alafu warĩa ndũrĩ kĩndũ gĩgũthũkagĩra. Ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ũcio nĩ ũtonga mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tau niĩ ndirĩaga tũwaru twa gũkarangwo. No ũngĩtũikia maguta-inĩ tondũ waru no waru. Ũguo niĩ ndirĩ kĩndũ itarĩaga. Ũngĩtũikia maguta-inĩ ũtũfry ũguo. Ngũrĩa ngĩhuhaga mĩrũri. O design ya irio. Ũcio nĩ ũtonga mũnene. No ũtonga ũcio ndwĩthira ũtũũro-inĩ waku. Ona ũkũrũ-inĩ waku ndũkagio nĩ mĩrĩre kana mĩnyuĩre. Na harĩ ihoya twahoire Njetha-inĩ na andũ a Njetha-inĩ. Ngĩmera inyuĩ na arĩa twarĩ online mũtigakua mũrutĩtwo ciĩga cianyu cia mwĩrĩ. Ũgakoma na ciĩga ciaku ciothe. Ati ũkuo ũtarĩ maitho. Ona wĩna mĩaka 90 nĩ ũkoyaga ibuku ũguo na ũgathoma. Na kwanja Ngai acokia kũhe memory ya ũkũrũ-inĩ. Ũguo wĩna thayũ wĩna ũtonga mũnene. Wĩna gĩkeno wĩna ũtonga mũnene. Ũkĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩgakwagĩrĩra wĩna ũtonga mũnene. Ona tigaki Bwana asifiwe sana. Tarora gakuo kau wĩkĩrĩte thaa ici. Kahota gũkorwo nĩ kaigana rĩa 50 no gagũthakarĩire. Ũcio nĩ ũtonga mũnene kwagĩrĩrwo nĩ nguo.
Ithiru none kure mundu ngihumba nguo hane scarecrow. Tacokagiria Ngai ngatho ni kumuhe mĩĩrĩ mĩega ya gwĩkĩra nguo cianyu ikamwagĩrĩra. Ucio ni utonga munene. Bwana asifiwe sana. Uguo wino ndu wa gutuma ucokerie Ngai ngatho. Wino ndu wa gutuma wambararie Ngai. Wino ndu wa gutuma unenehie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ena hinya iguru ria muturire waku. Nitugithomete maundu maingi na Ngai agatuhotithia na Ngai agatuteithia. Na Ngai agatunyita guoko muno. Na Ngai uyu ageka maundu manene. Na ngakena ni Ngai tondu kiriririo ria Ngai arekereirie ndakwira irĩhi rĩaguo ndũngĩrĩkia kũrĩhwo nginya na rũciaro rwaku rwa kana. Ndũngĩrĩkia kũrĩhwo ũtaingĩrĩte ũndũ-inĩ ũngĩ. Kwĩrutanĩria kwanyu ti gwa tũhũ. Gũkirĩrĩria kwanyu ti gwa tũhũ. Gweterera kwanyu ti gwa tũhũ. Na korwo muoyo wa tene na tene uheanagwo nĩ mũndũ, amwe itu ona tũtingĩheo. No tondu nĩ wa baba witũ, tondu nĩ wa Ngai witũ, no tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Ona korwo nĩ kanitha fulani uheagwo muoyo ugaire andu. Oi, taithio Theophilus Church ndiũ kana nĩ no tware raini. No tondu nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma na tugakorwo tukiaria muno, na ndiratigĩrĩire twĩ mũgendi witũ wa kana wa kĩndũ gĩtagwo smell kana mũruke. Na ũmũthĩ he mũtumia ũngĩririe nganya. Maũndũ marĩa mothe ngwenda kũgweta ũmũthĩ nĩ amangweteire. Na ũndũ ũcio ndũngĩtũma njage kũgoca Ngai. Ũtũmaga ngoce Ngai maita maingĩ. Wa mbere ĩkoragwo arĩ confirmation. Wa kerĩ ũkamenya ndũradeal na ciana. Nĩ thĩna witũ wahunjia nĩ gũthondeka andũ arĩa ũradeal nao nĩ ciana. Nĩ tũrĩ ka problem kau, na ndũkanetĩkĩre gũkuo ũrimũ nĩ mũndũ kana ũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Nĩndenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũrĩa mũkuaga spirit ĩyo ya kĩrĩa ũhoro ũcio wa smell, tondũ ndũtuaga nĩ ũtungata. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathirio nyũmba ĩmwe ya mahoya. Bangĩte ndathiĩ mahoya na ndoigĩte ndathiĩ mahoya ma thikũ 7. Ngĩkinya gate-inĩ ndahingũrĩrwo gate. Ngĩigua kũndũ kũu guothe kwĩna smell njũru. Ngĩra Ngai smell ĩno takĩrĩ haku. Smell ĩno ti haku. Mũrukĩ ũyũ ti waku Ngai. Ngĩrũgama ngari-inĩ ngĩamba ngĩtirania. Receptionist akĩnyona agĩgĩũka agĩtũmana.
ona mundu ucio agiuka hari nie ngaigua ni aranunga, ngaigua ni aranunga. Ngiona ni ngugiathika, ndathii kwandikithia hau wabici-ini ngaigua kunungire guothe. Ngiciria to gukorwo kiwanja giki kia mahoya kana itura riria kana kirima giki ri ni mbara kina cio, tondu area ya Ngai ni nyamure. Bwana asifiwe sana. Ngigithii ngikionio haria ngukiiga bagi yakwa, ngikinya haria nguiga bagi gitanda-ini ngĩigua gũkũ ndingĩiganĩra. Tareke ngwĩre ndukanakararie thamiri ya smell, tondu ikoragwo ikuĩte full presence of God. Maniuro smell ĩyo ikoragwo ikuĩte presence ya Ngai 100%. Ngĩthiĩ kanyumba ka mahoya tugitagwo tukiumbika kana uria mugitwitaga kwanyu, ngĩingĩra ngiuga atĩrĩrĩ, reke therithie kũndũ gũkũ. Ngĩigua nĩ kwanunga mũno. Ndaingĩra kanyumba-inĩ kau, ngĩrora tuindo tũrĩa tũkĩrĩ kuo kametha na ti tũru, ngĩrwo uma kũndũ gũkũ. Nditũraga na ndikoragwo kuo. Ngĩciria atĩrĩrĩ, ta mũndũ reke ndĩmwĩre nĩ kwĩyenda gwakwa. Ngĩciria kehũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru, nĩ kuona ndĩrona ta gũtarĩ gwa standard yakwa. No kũndũ guothe Ngai arĩ gũtirĩ kĩrathi, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwenyihia mũno. Ngiuga rĩu nĩ njĩke atĩa. Nyumire o Nairobi, hĩndĩ tũikaraga harĩa Mountain Mall hau Thika Road, nigetha thiĩ mahoya. Na ndathiĩ na ngumo na kũigua na andũ, kũna nĩ kwega, kũna nĩ kwega, kũna nĩ kwega, kũna nĩ gũthaka, kwĩ nyũmba cia mahiga, kwĩ nyũmba cia icicio, kwĩ nyũmba cia kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩoya bagi yakwa ni kuma harĩa karumu karĩa ndonetio ngũkoma na kanyũmba karĩa ndathurĩte ngũhoera, ngĩkinya ngari-inĩ ngĩiga bagi. Kũingĩra ngari-inĩ hoe ngĩigua mũnungo ũcio nĩ wathira. Ngĩũria Ngai, rĩu nĩ kũinũka ngũinũka, kota ngĩkĩreka ngĩkome ũmũthĩ, at least ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ rũgendo ndakuhĩhia. Ngĩrwo uma ũinũke. Ndathiaga kũhoera kĩgongona kĩa Njetha-inĩ tũkĩambĩrĩria gwaka. Ngĩrwo uma ũinũke. Ndirĩ gũkũ. Na arĩa maroka gũkũ na arĩa matangĩigua mũnungo ũcio wa rĩera waigua, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa nderirwo, nĩ arĩa matangĩtaũkwo. Na ndoima gate-inĩ ĩyo na ndoima area-inĩ ĩyo, hi
ngĩgĩa na thayũ, ngĩgĩa na gĩkeno, tondũ nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Ngĩcoka na ngĩũka ngĩinaga Jesu na arĩa kũrĩa me ndũgũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, ngiuma haha ngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩngĩ kũndũ kũraihu mũno. Kũndũ gũtahana, kũndũ gũtatariĩ. Ngĩingĩra ngĩti-inĩ, ngĩigua presence ya Ngai maniũrũ-inĩ makwa. Ngai akĩnjĩra ndĩ gũkũ, nĩ njikaragia kĩrĩma gĩkĩ. Ta mũndũ warora ũkona Ngai ndabatiĩ gũkorwo e kũu. Na tondũ kwarĩ hĩndĩ ya heho, tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ona heho ndwaiguaga. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩguo kwĩ heho, kũndũ gũkũ kurĩte nginya no ũraranga maĩ na slippers, no ũraigua wega-ĩ. Niuna nĩndirikana kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaumire ũtukũ ngĩranga maĩ, ngĩingĩra namo gĩtanda harĩa ndonete ngũkoma, na ndũraigua wĩna thĩna, tondũ Ngai ekũ. Maĩ macio ũraranga thĩ mena Ngai, nyeki ũraranga kũu wĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ona arĩ mũgendi wa kana mũtikamũhũthie kana mũmũire ũyũ, tondũ nĩegũkũhingũra na njĩra nene mũno. Bwana asifiwe sana. Kũu ndarĩ njikare thikũ 2 tu, ngĩona hihi we no wehere handũ Ngai arĩ. Ngĩongerera thikũ cigana ũrabocirwo kũhoya rũtha wĩra-inĩ. Ngĩigua na ndirenda kuma we. Mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo akĩnyenda ũguo ũrĩa mũndũ endaga mũndũ. Kijira ndona wewe mũndũ wa Ngai, leo jioni ni wewe utatubariki na neno. Wathikĩrĩria ũguo kaigua ũcio nĩ mũgambo wa Ngai ũraria. Warora ũguo kona nĩ ũnene wa Ngai ũrona. Tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. He mũtungatĩri ũmwe wathire kĩrĩma o gũkũ Kenya kũhoya. Akĩonia andũ a bikibiki arĩa maramũingĩria nĩ a devil worshipper. Ni agent a kĩrĩma kĩu. Agĩkinya reception, akiona mũndũ ũrĩa ũrandĩka ena mask. Na atĩ nĩaraigua gũkĩnunga kaũndũ. Na nĩ ũira andutagĩra. No akĩingĩra kĩrĩma-inĩ kĩu. Atĩ aingĩrire hinga mũrango akĩona maroho moka mamwĩra nĩ watũkũrana ũkire na ũkire biũ. Agĩcompromise. Akiona njũkĩte kũmathia Ngai wakwa ndiũkĩte nĩ tondũ wanyu. Akĩinũka mũthenya ũyũ ũngĩ oinĩkire kũgũrũ. Mwĩciragia atĩrĩrĩ atĩ waharũrũka kĩrĩma-ĩ wakĩona mathĩna marĩa tũkiugaga hoi Ngai. Kwĩ mathĩna mothe ũrutaga kũrĩa uma. Kwĩ mathĩna mangĩ ũrutaga kũrĩa woima. He hĩndĩ ĩmwe twĩkawa ngore. Niĩ ndimenyaga andũ mamenyirie atĩrĩrĩ atĩ ũngĩũka kĩgongona-inĩ wĩ mũhũtu nĩ tũgũkũhe kamũtu. No mbeca tũtineanaga. Hagĩũka mũtumia ũmwe na twana twĩrĩ tũtatũ. Ndiũĩ kana pastor ũcio no aririkana mũtumia ũcio. Akĩnjĩra ndoka
nyũmba nĩ hinge nĩguo mokaga, ciana ciakwa nĩ irararĩra, ona ndĩna cio haha. Warora ũrĩa ũrarĩire rĩ, warora ciana iria ũrerwo rĩ, nĩ andũ arĩa mendete kũheo, na ndũkanakue roho ũcio. Ngĩmwĩra gũtirĩ na mũtu na gũtirĩ na kĩndũ tũgũgũteithia nakĩo for now, wethiĩ nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Ngĩgũthũkĩrwo, ngĩrwo githĩ ng'ania ndarĩ gũkũ narĩ konda mũna, kani wamenera kĩ, oya ciana ici. Ngĩmwĩra ciana itirĩ na thĩna mama, ciana nĩ cia Ngai. Akĩnegena akiuma, akĩambata kũu igũrũ, agĩikũrũka agĩciraidi kĩrĩa-inĩ, stairs-inĩ, kũgũrũ gũkĩgamba kwaka. Nĩ mbeũ ĩrĩa ekũhandĩte. Akĩambĩrĩria kuuga nĩ magongona, ngĩmwĩra kira Saitani nyamaza. Andũ makĩambĩrĩria kuuga nĩ ekũrĩhwo nĩ kanitha. Ngĩmũria ũyũ mũtũmwo wa ndaimono ndĩmũnyitĩrĩre na indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ona 10 ngũruta, na ndiarutire. Ũngĩgũthwo nĩ mũndũ, ũngĩgũthwo nĩ ngari bara rĩ, ũthitangaga bara. Tene ngũthitanga andũ a bara metagwo atĩa, arĩa marũmbũyagia mabara, akĩmera atĩ ndagũthĩrwo barabara-inĩ yanyu. Ũguo sense ĩno ya smell, ariũ na arĩa ithe witũ nĩ nditũ. Na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ona inyuĩ mũrĩ anyinyi, rĩngĩ mũgĩthaka, ũkaigua ta gwĩ kũndũ kũranunga kamũrukĩ ka waru, ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ anga nĩ nyokere yonũra ngothi, mũrukĩ ũcio erekagĩrĩria. Na andũ arĩa ũgĩ nĩ kũhoya mahoyaga. Ngai witũ Kenha, yes, ona nĩ Kenha ngwethaga, George Masaria, Ngai akũrathime. Nĩ Kenha ngwethaga. NTSA nĩ aya matũhea marũa ma license kĩndũ ta kĩu, Wanjirũ wa Njahĩ. Na nĩ kwendwo wa license Wanjirũ wa Njahĩ gũkũ kwa NTSA. Ngai tũrĩ wĩhokeku. So maniũrũ maku reke maikare me mahonoku. Nĩnjũ mwana igua tũmũnungo tũu mũkerana nĩ kĩna, anga nĩ hĩndĩ hiti iraciarana, anga nĩ hĩndĩ kwĩ maũndũ macio mahĩtũkagĩra tũnua-inĩ twitũ. Hĩngĩ ũkĩinũka ũguo hwainĩ ũkaiguaga handũ kamũtitũ-inĩ kũnungĩte tũwaru tarĩ tũwaru tũratherũkio. No ũkaigua nĩ tweragwo nĩ aciari hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ nyoka ĩkoragwo ĩkĩyonũra ngothi. Waigua ũguo kamakai. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ magatorio nĩ mbara. Kwĩ mũtumia ũmwe ndagire kũhoera kĩgongona-inĩ, no imĩte kũndũ kũraihu mũno, ngĩaga kũmũhoera na ngĩmwĩra ndonio nduma theri, we na nĩ andũ henagia atĩ wĩ mũnabii wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo okĩte akamba kwĩhũra spray, akĩingĩra. Ũngĩkona mũtumia wothe wĩ mũndũrũme, wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme, wona mũtumia wothe agĩũka gũkuona aramba gũcoka nĩ akarora ũguo akehuhĩria ga spray keho, makoragwo marĩ na spirit ya diviners. Niĩ ndĩmaingataga kana ngamera mahonoke kũringana na ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia ndagĩka-inĩ ĩyo. Ngĩmwĩra ndigũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no wĩtĩkĩrire kumbũra na kwĩrira na ũhonoke.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũcio ũngĩ marĩ nake akĩnjũria ndũkũmũhoera nĩkĩ? Kiuga ndikũmũhoera. No ambire akinyũkie makinya marĩa ndĩrenda akinyũkie. Bwana asifiwe sana. Akĩrega. Ngĩmwĩra kiume imũinũke. Na kĩrĩa ũgũkĩte kuoha gũkũ gĩtingĩoheka. Kĩrĩa ũgũkĩte gũcaria gũkũ gĩtingĩcarĩka, gĩtingĩoneka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kaigua mũrukĩ ũcio kona mũndũ ũcio ena ũndũ etukanĩtie naguo. Mũndũ ũcio ena ũndũ eyohanĩtie naguo. Harĩ o ũngĩ wokire atĩ na wandare njogu-inĩ kĩnangohu. Ndinanyita ũrĩa hana arenda kuga. Harĩ ũngĩ wokire atũmĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe kuma Thika Road. Agĩũka njatha-inĩ. Njikarĩte thĩ ũguo Ngai akĩndeithia ngĩigua mũrukĩ wahĩtũkĩra kanua-inĩ gakwa maitho-inĩ makwa. Ageni magĩũkĩra. Agĩũkĩra akiuga ũiya ũiya. Mambagĩria pay attention hau. Oye. Alafu menye ale mũraihu kũũkĩra ndũkanamake. Ndũkanaone kĩndũ kĩruta mũtumia mũraihu gũũkĩra. Biũ arakũrora. Alafu nĩwe watũmwo kũrĩ we. Ngĩigua mũrukĩ ũcio nĩ ũkirĩrĩirie mũno. Ngĩrwo rutũrũra andũ aya gũkũ. Matũmĩtwo nĩ ng'ania. Ngĩmera mũtũmĩtwo nĩ ng'ania na maroho make mũtigũka kũhanda gũkũ. Mũtungatĩri ũmwe wĩ ngumo mũno Thika Road. Na ndamũcokithia gwake. Akiuga tũtingiuma tũtakuĩte kĩrĩa tũrenda gũkũ. Ngĩmũgambia rohe twa. Nĩ gũkorwo na makobi matakatifu. Nĩ kũrĩ ndaimono ciĩho ibataraga gwĩkwo deliverance na makobi matakatifu. Toka uende. Nimwareke ngire kĩboko. Na twĩ kanitha-inĩ gatagatĩ tĩ service gatagatĩ. Makĩona ũyũ mwanake ndarathaka. Nĩ egũtũrĩma. Hakuhĩ mainĩro wa Kariuki wake arũtara reke tũrĩmwo. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ agũteithagia. Ngai witũ nĩ agũteithagia. Maniũrũ nĩ marĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ gũtirĩ kĩgona kĩmwe gĩake akũhete gĩtarĩ wĩra na gĩtarĩ kĩohotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrukĩ ũyũ ũiguaga ũkaigua heno ndũrakũgia wa ũhihi ũkaigua nĩ ũragiĩka. Ĩkoragwo arĩ signs ya gũkuonia maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ thekai biũ. Mathira makĩinaga rĩu ndũĩ na ti ahonoku rĩu no nginya maine rũu rwakĩoha rũtara. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na ithe witũ. Mũrukĩ ũcio ũraigua ũkaigua ũgĩthũkia meciria maku. Menyerera. Mũrũ wa ithe witũ Suleiman abangĩirwo nĩ mũndũ mũka na manukato thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki. Na nĩ ũkũnjĩra mũtumia ũcio etagwo atĩa. Akiuma bũrũri wa kũraihu
na maguta macio nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marongoragĩrio. Nĩ kũrĩ andũ matũheaga maguta macio na ngoro theru mũno, na ndĩmoyaga ngenete mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wamo. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩũka ũige make hau kando. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mũndũ ũranjũria haha rwa Kariuki wa Kĩarũtara ndarũiguĩrĩire kũ, na nĩ ndĩkĩmwĩraga wega atĩrĩrĩ, ndarĩ babu na gwakwa nĩ kũrĩ redio, na ndũngĩkiuma ũgakĩhoria redio atĩ nĩgetha Kariuki wa Kĩarũtara ndakaine kwa mũhunjia. Reke aine erathimirwo. Bwana asifiwe sana. Tigai ũcogothia andũ a Ngai. Ũyũ na ithe ndoka mũno kũu tumire. Tenono nyenda kũmenya rĩu rwa Kariuki wa Kĩarũtara warũiguĩrĩire kũ. Ndarĩ babu na nĩ redio yainaga na ndingĩumire njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Queen of Semba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Queen Sheba, to kuona endaga gũthiĩ kuona, na ũmenye arĩ na mũkoroko wa rũme. Ambĩte kuona ndungata ya Suleimani ĩrĩa ĩrũgamaga riko-inĩ mwena-inĩ wa irio na kũbanga maũndũ. Akĩona uniform ta ĩno ndirĩ ndona, akĩũria kana ũyũ nĩwe mũthamaki Suleimani. Ona ũyũ agĩthakara. Ni daimono. Bwana asifiwe sana. Akirwo ihi we horera mũcere oni arĩ eterera wone mũthamaki mwenye. Angĩkorwo andũ akĩ riko mahana ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩamba kwĩrirĩria ndungata ĩyo nguo, ũraihu, uthaka, ndwara ciarĩ hake rangi wa hĩndĩ ĩyo ngwĩciria. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa arũme arĩa mahakaga ndwara rangi kĩrĩa, nĩo maikaraga ũũ mũno ta atumia. Arũme mwathani arogocwo, tondũ rĩkĩmenya atumia nĩ mamenyerire kũhaka ndwara rangi, rĩu ona ndonaga tarĩ ũndũ, no mũndũrũme ahake ndwara rangi. Ta rĩu George ehake ndwara rangi haha, blessed son. Nĩ ũkuona kamũikarĩre kau kena riboti ĩrakinyia. Ta rĩu na ici ciakwa kwa nĩ hake rangi tigangĩrio na itathambagio, ingĩikaraga ũũ. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo mũno. Amen. Inyuĩ rathimwo i andũ a Ngai. Ũkarigwo kaĩ aratũrathima na ngome. No nĩ kĩrĩa nĩ karangi ka 50 ũrenda konekane. Gakiria keho, karangi ga 30. Ngai witũ nĩ mwega. Ũyũ mĩkaga sure na ũiga moko ũndũ ũrĩa mekuoneka. Ndonaga andũ arĩa me njarũmi cia gwĩkĩrwo nĩ marĩ thĩna wao, no nginya ikare ũguo. Kaigua nĩ kĩ ũrĩa nake athamirie kanua ta mũmathai agĩũtario, kana ta mũgĩkũyũ akĩhĩhia mbembe, kana ta ikamba rĩonete nyoni. Nĩ nyau ici cia gwĩkĩrwo, no nginya nĩ ndaigua tata. Ona ici nĩ ciĩkagĩrwo rĩmwe, nĩ nyonete tũmaũndũ. Ũgakoraga ũyũ wa gũkũ twa gwĩkĩrwo na gĩikaraga na wenda wone haha hena ndonyi. Tigai gũtinda mũkĩgia. Wĩ mũthaka ũtarĩ na ndonyi na wĩ mũthaka ũtarĩ mwatũre magego.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩngwĩragwo no ngĩũka gũkũ gũkora hana arũme arĩa angĩ kohunyũkĩte haha tondũ tũmaguta twa kwĩhutia. Mwanaume kaa kama mwanaume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona mũndũ tarĩ kũmũrathima na ngome, no nĩ ndwara ici arenda muone nĩ ithambirio na kĩbaũ ciakwo karangi ga 10 ciothe arĩhire 30 na agĩire andũ na nĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo spirit ĩno nĩ ĩrĩ hinya wayo ya mũnungo. Nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ta rĩu ndĩmũragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Ingĩũka haha rĩmwe cagĩte rĩ, kana atĩ mũroka kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ monthly prayers. Mũnyone na macroaks cagĩte. Gĩthomo kĩu no gĩthomeke. Kana mũngĩamba kũndwara thibitarĩ. Mũge na he handũ harahĩtanire bishop witũ rĩ. Tũtironete na maũndũ maya. Nĩaraingĩrire mwĩrĩ-inĩ. Rĩu athiaga cagĩte. Atĩ ndĩrakũhe maguta ũguo cagĩte. Nĩ ũkwambĩrĩria kũigua kĩgongona kĩu nĩ gĩacenjia na nĩ kĩambĩrĩria kũgĩa na mũnungo mũũru. Nĩ kĩambĩrĩria kũgĩa na mũnungo mũũru. Tĩwanjaranjĩra Mathare papa. Nĩ mũĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma gwĩkenera andũ a Ngai. Nĩ ti ihinda rĩa gũkuania maũndũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai. Kĩgongona kĩambagĩrĩria gũcenjia nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ta nĩ ũkarora na andũ arĩa matarĩ hakirangi mũno ũyũ mũtune. Maikara o. Mwathani Jesũ Kristo arogocwo. Na araragia wega ira Mwathani arogocwo. Jesũ Kristo aroneneha. No reke hake rangi. Mwathani Jesũ Kristo arogocwo. Relax. Horera. Mũrukĩ nĩ wonekaga nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Kĩgongona kĩngĩthaha nĩ kĩnungaga kĩoro. Nĩ kĩnungaga ndamathia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnyendete mũno ibuku rĩa Kũherethu. Na nĩ ndĩrĩthomete rĩothe na ngathoma rwĩmbo rwa Suleiman. Na ndigwĩciria he script itangĩkwĩra ya rwĩmbo rwa Suleiman. Nĩ mũĩ ũthaka. Ũthaka nĩ kĩndũ natural kĩa Ngai. No kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kwĩigĩrĩra rĩ nĩ kũira ũmbi wa Ngai. Kũira ũmbi wa Mwathani. Ngai arotũteithie. Harĩa nyenjagĩrwo rĩ ndathire ngĩkora mũndũrũme ũrĩa Njobu tu.
akĩhakagwo rangi mũtwe mbui itige kuoneka. Nĩciakwa ndingĩhaka ndigũkũhitha. Na ndaingĩra-rĩ ngĩigua kũndũ kũu rĩera nĩ rĩacenjia na nĩkuo nyenjagĩrwo. Ngĩigua nĩ kwanunga. Ngĩmoria kwani hamjaosha huku? Ni nini bayana huku? Ndeciragia makijira hapana, pastor tumeosha kabisa. Hata kiti yako imetengenezwa. Ngĩmera no. Ngĩrũthĩrĩria na hau ũguo. Ngĩkora mũndũrũme ũrenjwo mbutu. Akĩhakagwo rangi. Akĩramĩrĩra niĩ nyendaga rĩrĩ. Karangi gaka kahakwo ndie na agaikare thikũ ithatũ. Alafu mbutu nyendaga ũkĩenja mbutu-rĩ. Ikara ta mũndũrũme. Nĩndenjirwo na thĩna mũingĩ mũno. No ngĩra Ngai ũcio ndakanacoka hau kĩnyũthi-inĩ gitũ tondũ kĩenjagwo andũ agima. Andũ matarĩ na madoido. Andũ mataroka gwĩkĩrwo njuĩrĩ style cia kwenjwo. Na nĩguo kĩenjaga andũ agima. Mũndũ ũtarĩ na madoido. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu twarĩ na mũgeni hĩndĩ ĩyo. Nakĩo athuri arĩa mokaga kwenjerwo hau nĩ andũ agima. Andũ mũratũngana makwa bishop no mũrahunjia wĩra wa Ngai ũhana atĩa? No mũraruta biacara? Ithuĩ tũrĩ okuo no tũraruta biacara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ ũthiaga nginya na harĩa ũmenyerete ũkaigua rĩera nĩ rĩacenjia na nĩ hagĩa na mũnungo mũũru. Ũguo he kĩndũ kĩingĩrĩtio ho gĩtarĩ kĩega. Ta nĩ ũkahĩtia wandĩke mũirĩtu wa wĩra mũhoi ndaimono. Ta wĩho twandĩkĩte wanyuire njiki. Na ndoigaga ũyũ ndarĩ wiki. Ũyũ ndarĩ wiki. Ũkaigua nyũmba ĩyo nĩ yacenjia. Nĩ kwagĩa na mũnungo mũũru. Tondũ nĩ kwaingĩra roho mũũru. Ũguo maniũrũ maitũ tũkĩmahoyagĩra mahonoke. Menya nĩ marĩ wĩra wamo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngai mwathani wa njiko ici oiga mũndũrũme nĩ hunyu. Ngai arokĩgocwo. No tũtigakĩhunyũke mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ũgathiĩ ũgakora area yaku ya wĩra kana kũrĩa ũrutagĩra wĩra ũkaigua kwĩna kĩrĩera gĩtarĩ kĩega. Ũkahihinya ũguo nĩkĩkiukĩra nĩ atĩa kũrathiĩ. Menya hena ũndũ roho mũtheru wa Ngai arakũministera na maniũrũ macio maku. Na ndũkanaire maniũrũ tondũ nĩ matũmaga nginya na meciria mambũrũke ũkaigua ũguo tiguo ngwendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Watua gũtuĩka mũndũrũme ngwĩragwo ũtuĩke mũndũrũme ki. Na ndũgatuĩke mũndũrũme kĩguũ ya andũ a Ngai. Kũinanagio nĩ andũ kana ũngĩtuĩka mũndũrũme kĩguoya ũngĩgũithia wĩra wa Ngai rũcinĩ. Ũngĩtuĩka mũtumia ũtarĩ mũrũgamo ũngĩgũithia gwaku rũcinĩ. To mũtumia jukumu rĩa hetwo nditũ nĩ agwaka mũciĩ wake na moko make na gũtharia atharagia na moko make na kanua nĩ ũndũ wa depression ya rũrĩmĩ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ atũririkane mũno. Nĩ twaheo maandĩko hau nĩ Beatrice Wangui. Jeremia 3
kana 4 hau yarĩtie ũhoro ya Wambutu Anirongo. Ngai akũrathime Wanjiru wa Njahi. Ti mũndũ ũrĩa nginya nĩ mũtwe. Yes, ũkaigua ũbatiĩ gũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ tũhonokerie maniũrũ maya maitũ na tũkaiguaga thaha wa Saitani, tũkaiguaga thaha wa daimono. He rwĩmbo tũinaga nĩ kũra rũrora, tũiguage thaha wa mwĩkinaĩ. Thaha wa mwĩkinaĩ ũiguaga na maniũrũ. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrakorirwo Kiambu last week, either Thursday ama Friday, njiarikana mũthenya ũrĩkũ, ngĩkĩra maguta-inĩ o petrol station-inĩ ĩmwe. Ngĩkĩra ngari maguta, ndakũhe na wiki ti thiru, anga na wiki 2 ti thiru. Agĩũka mũirĩtu na mananathi, akĩgira customer nyamba kũrora mũndũ, ndũkĩngũrĩra rĩrĩ. Ngĩkĩrwo mũrukĩ mũru, ngĩrwo ũyũ ti Mainabu arendia, ũyũ nĩ mũici. Mũgambo ũkiuma mũnene mũno, ũyũ nĩ mũici na hinga ici cio ciothe. Kĩrĩa gũkũnengera ũguo ũgĩkinya harĩa ũgũkorwo ũcũngĩte. Na mena ngari ĩrĩa, nona ngari ĩrĩa harĩa ĩrũgamĩte harĩa ũguo ĩrorete ũguo ĩseti. Roraga cicione nĩ kahingũre, andũ marakũrora ũguo. Ndirakũhe ũhoro wa mũthenere last week, either Thursday ama Friday. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, ngĩciria nĩ kũmenyera ndamũnyarara. Akĩnjĩra ĩhĩ, ona wakorwo ndũkũgũra rĩ, no ngũkombere, ngũnengere mbeca ũnjikĩrie. Ngĩmwĩra ũngombere kaĩ ũnjũĩ cindwe. Akĩnjĩra na to ũguo tu, nyona no ngũhere inabu. Na nĩ makĩrĩruta. Akĩnjĩra nyita tu. Ngĩmwĩra rĩrĩ mwĩkĩrĩte ndawa nĩgetha mũhote kũhijakia andũ na arũme arĩa mwĩnao harĩa. Tũkĩmũmenyete. We. Ndũini ndamwĩra ũrĩa roho wa Ngai anjĩra. Atiganirie mainabu make hau. Ona andũ a Petro matiramenya. Atiganirie mainabu make hau. Agĩthiĩ henya ngari-inĩ. Ti akĩmera ũrĩa nĩ CID. Nĩ aratũmenya. Tondũ ingĩgwĩtigĩra mũno no ngĩkorwo na mbembe cia mũtungo. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akarehe ũndũ wa gũtũma sense danger. Ndĩciĩtaga mbembe cia mũtungo. Tũicio gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Toti andũ aingĩ matakĩrĩaga mũtungo. No ingĩre nginya na ngari nĩ mokore na perfume njoru. No ũthiĩ nyũmba kwa mũndũ ũigue kwĩna mũnungo mũru. Na maguta mangĩ wonaga andũ makĩhũthĩra makorwo mathondeketwo nĩ ahoi a mĩhianano, makorwo makuma kũsimu, nĩgetha mũnungo ũcio na waũgucia ũkaigua nĩ wa Elias, thamiri yaku ĩrĩa ĩkoragwo ĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio makũrithirie ngari hau Kiambu andũ makĩrigwo nĩkĩ? No niĩ ndiramenya. Mũnyaka matiathire na kũrĩa ndathiaga, maikũrũkire na Nairobi, macokire na ningĩ Kĩambata. Tondũ tũmĩtego tũrĩa tũraigwo nĩ tũmaũndũ very sensitive. Na reke ndĩmwĩre, ona wĩ bafu koragwo wĩiguĩte, ona wĩ kitchen gwaku koragwo wĩiguĩte.
ona ũgĩthiĩ na njĩra koragwo wĩiguĩte, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai arokũgitĩra mũno. Tũmirũkĩ tũru mũno tũtũ, atĩ niĩ ndaingĩrire ngari ya bosi yakwa ngaigua mũnungo mũru mũno, na twakinya ndaiguaga o kũgwa, o nginya ngaigua nda yakwa ĩ thũku. Nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndekaimba nginya ndũngĩrĩa kĩndũ ma, na rĩngĩ ma nĩũrongithia. Na Saitani nĩathũkirie nda ndĩkagĩe kĩndũ, nĩgetha mũnabii ũcio ciarĩte wa Ngai ndakone gĩa kuonga. Ĩno mbara iria andũ a Ngai mageragĩra cigeragĩrwo kũraihu mũno. Nda yaku no imbe, ũremwo nĩ kũrĩa tũmatumbĩ, ũremwo nĩ kũrĩa tũtũma na tũgwacĩ, mũnabii ũcio ciarĩire Ngai ndakone gĩa kuonga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ndaiguaga mũnungo wa thakame ndare thiĩ mbara shopping, nayo ngoro yakwa yaiguaga guoya wa gĩkuũ. Thamiri ĩkanjĩra ndĩkaime nyũmba. Bwana asifiwe sana. Nĩũcensaga ona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩũcensaga ona rĩrĩa ndĩrathiũrũka kũu itĩ-inĩ ũguo, nĩcensaga ngamenya ũyũ ena mũrukĩ mũru, ũyũ ena mũrukĩ mũru. Na we wokĩte ngĩgũtagarara, nĩkĩo ndagũtagararire, ndũgecirie atĩ ndiakũmenyire. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ndaimire maguta akĩnjĩra ndũnahe maguta ngĩma ndirakũhe supati. Nĩ wega gũkoragwo sensitive. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩũka haku wĩra-inĩ, ona egũkũheaga oda ya ciringi 500 ũgatigana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arũokĩria ũtungata wa maniũrũ maku, maheo hinya na ũhoti, na ũkũranage mahinda na mathaa. Kwĩ hĩndĩ ndathiĩte ngaiga ngari harĩa ũguo Nakumatt Lifestyle, rĩrĩa yarĩ Nakumatt. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ kũingĩra ngari, ngĩona nĩ nyumĩtwo thutha, ngĩrora mwena ũyũ na mwena ũyũ, ngĩingĩra hau thĩinĩ. He mũthuri mũrata wakwa hau, na nĩnyendangagĩria tũcati, ngĩingĩra hau wĩra-inĩ hake, ngĩmwĩra haha nja harĩ andũ ndona na andũ acio ti ega, andũ acio ti a kanitha. Na ũrĩa manimĩte thutha-rĩ, nĩ marenda kũmenya ndĩraingĩra ngari ĩrĩkũ. Akĩnjũria hau wamenya atĩ, ngĩmwĩra ta nĩtume wone. Gĩthiĩ kuma twatũnganio na haha Nakumatt Lifestyle, rĩu tũrĩ erĩ. Ngĩmwĩra nĩ aya. Akĩnjĩra aya nĩo maiyaga ĩri ĩno, no ithuĩ matigĩtũmakagia. Nĩguo anjĩrire, tondũ nĩtũmoĩ, tũmeraga mahitie mahutie ũmwe witũ, tondũ nĩ matuana nawe matingĩkũhutia, tondũ nĩmoĩ nĩ ndĩmoĩ. Akĩnyumagaria ngĩingĩra ngari ngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ kũgĩaga na ũndũ ũgokĩra, maniũrũ maku mahe wĩra wa CID. Ithuĩ nĩwona nĩ kũrĩ kagui keho gathiĩ na thigari, angĩkorwo kagui nĩ karakĩhũthĩka-rĩ, kũnungĩra mũcinga na kũmenya
muici wa kiria ri wa matunda ri kana tiguo Priscilla Waithera. Waithera nĩ rĩngenagia. Waithera nĩ ya maitũ. Bwana asifiwe sana. Aiko ngui nĩ ĩrahũthĩka, tareke itwarie rĩu biũ. Ngui ndũĩ ti gũkũhũra gũkũhũra, nĩ kũnungĩra ĩkũnungĩra. Na ti nguĩre mũtharabainĩ, na nĩ sensaga ũgwati. Ciĩtagwo sniper dog. Ĩkanungĩra ĩkamenya haha hena ũgwati. Ĩkanungĩra ĩkamenya haha hena siraha. Nowe mũndũ mũkuire mũtharabainĩ. Boigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo nĩguo. Ngui ona rĩa tuingĩraga kũndũ ta shopping mall-inĩ. Ona kĩgui kĩnene gĩũka kũnungĩra ngari yaku. Ngui ĩgakũhe riboti atĩ ngari ya mũndũ ũyũ nĩ theru. Na nĩ ngui ĩraheana riboti. Ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩũru akuĩte. Ĩgoka ĩkanungĩra mũrango wa ndereba. Ĩgoka ĩkanungĩra buti kana ĩgathiũrũrũka na nĩ ngui. No we ũkuĩrĩirwo mũtharabainĩ. Ũkwaga kũigua mũrukĩ wa ndamathia. Na ngui ti nguĩre. Ũkona rĩngĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ĩigagwo gate-inĩ. Ũkona ya kũrora yaini agũtwĩga kwĩra ũingĩre. Ngui atĩ nĩ manaitiaragia na nĩ iteithagia andũ athomu. Na we mũkuire mũtharabainĩ na ũnjĩre atĩ ndũrĩ sense ya smell. Nĩ kũrĩ andũ nĩguo makoma ciarĩtwo ũguo matekũigua mũnungo ũcio. No nake Ngai harĩ njĩra ĩrĩa mateithagia nayo. Tondũ kũrĩ mũndũ ũtaiguaga mũrukĩ, ũtarĩ sense ya smell. Na ndiũĩ nĩkĩ. Nawe harĩ ũndũ ũrĩa Ngai agũteithagia naguo. Ũguo arĩa makĩrĩ nayo rĩ, rekei tũtige gũkĩrwo nĩ ngui cia security. Rekei tũiguage kĩndũ kĩũru, tũiguage thaha wa mwĩkinaĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũthiũrũrũka ĩgathiũrũrũka ngari, ĩgacoka ĩnyitĩtwo nyororo. Ticiĩtagwo bingo. Ona nĩ menyaga atĩ mũndũ ena nyama nĩguo Margaret aroiga. Te hau ha mũnungo nĩ ndekĩra ũira. Gũkũ Saudi kwĩ nyũmba a Kenya amwe mathiaga makoiga nĩ mahoya, but nĩ nyũmba cia mawaganu. Ngai arotũteithia. Na tareke ngũhe ũndũ. Ndũkanahenanie na mahoya. Ndakorwo ndirakũhoera kenjuge ndirakũhoera. Ndakorwo ndĩ kĩrĩma-inĩ kenjuge ndĩ kĩrĩma-inĩ. Ndakorwo ndirĩ mahoya kenjuge ndirĩ mahoya. Na kiona ngĩkwa niĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩa ndiĩhingĩte. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyamũ ici tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩre mũtharabainĩ. Ngui ti nguĩre, kwanja nĩ anja ya itũra. Na niwe gũcekaga kana nĩ ũranuga, kana nĩ ũbatiĩ kũingĩra moro-inĩ kana ndũbatiĩ. Nĩ gũcekaga hamwe na ũtonga waku. Ngui Ngai witũ arotũteithia. Ũguo nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 21 na macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũroigire tũgwetagwete nĩgetha tũhote kũmenya nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai aikare ngoro-inĩ ici. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩkĩ kĩngĩgiria. Kĩndũ gĩothe gĩa kwĩyongerera gĩtũmaga ũcenjie cura na gĩgatũma wongerere pride.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩnungo no ĩkorwo ĩ mĩthemba ĩna. Kana maũndũ matiganĩte. Nĩ ũsensaga wĩ mũndũ wa Ngai kũndũ kwĩna presence ya Ngai. Ũgasmell, ũkaigua kũndũ gũkũ kwĩna presence ya Ngai. Na gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũigue toguo tũrerwo hau nĩ Sara. Kũndũ gũkũ gũtirĩ na presence ya Ngai. Kũndũ gũkũ gũtirĩ na presence ya Ngai. Kwĩna rĩera rĩtarĩ rĩega. Ithuĩ tũtihũthĩrĩte kuga mũnungo, tuga rĩera rĩa gũkũ ti rĩega. Na rĩera nĩkĩ? Nĩ kũnungĩra ũnungagĩra. Excuse me. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai arotũririkana. Ũguo ndũngĩaga gũsense. Tondũ rebo-inĩ ĩrĩa tũigĩtwo nĩ Ngai nĩ ũrĩhotaga gũkũrana. O ta ũrĩa ũkũranaga mũrukĩ wa marigũ na wa nyama, na nĩ ũkũranaga mũrukĩ wa cabaci. Ta ndũngĩigua ngima ĩkĩnunga uge na ngima ĩyo ĩranunga ta cabaci. Ngai nĩ ateithagia andũ arĩa marĩ ake. Na no ũkorwo ũgĩsense danger. Ũrĩa ũthiĩ na magũrũ. Tondũ Ngai nĩ arekereria mũrukĩ wa thakame, wa gĩkuũ, wa ũgwati. Na Ngai ndangĩkũhĩngĩca mwĩgwatanĩro nake na mũkinyanĩtie handũ nake. Na Saitani no akũhĩngĩce akũrehere mũrukĩ wa marigũ, ũkue nĩ marigũ no nĩ gĩkuũ. Hena andũ twaria nao rĩu gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 11 ngiuma njatha-inĩ, tondũ atinda njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ othe mokire kuo na twagĩtungatwo na twatungata. Anjĩra rĩu rĩ, Bishop nĩ tũhoe Ngai tondũ DP witũ nĩ mũrwaru mũno, nĩ athire thibitarĩ. Ndamwĩra nĩguo ũguo woiga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio twĩra-inĩ ya 7. Ũrĩa ũtoranĩtie niwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wake nake atuĩke mũrũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtoranĩtie, ũngĩkorwo ũtoranĩirio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na maũndũ ũkũgaya. Ũngĩkorwo ũhotanĩirwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na maũndũ ũkagaya. Nake Ngai nĩ egũtuĩka Ngai witũ, nĩ egũtuĩka Ngai waku. Na maũndũ mamwe ma marĩa ũkũgaya nĩ maya ma gũkũranaga mĩnungo ya ndamathia na ya thĩ. Nĩ maya ma gũkũranaga ũhoro wa Ngai, wa presence ya Ngai. Thamiri yaku ĩgakorwo ĩ muoyo, ĩtarĩ na mwĩcuko. Maũndũ mamwe ma marĩa ũkũgaya nĩ marĩa ũhandĩte.
ũhonokio-inĩ. Nĩ marĩa ũhandĩte ũhonokio-inĩ. Moko makwa Ngai ũndeithie matikananyitĩrĩre andũ arĩa aganu, matikananyitĩrĩre andũ arĩa manaita thakame, matikananyitĩrĩre ahoi a mĩhianano, matikananyitĩrĩre ago na aragũri, na matikananyitĩrĩre andũ arĩa me mahũra-inĩ ma Ngai. Nigetha nyumĩranie ngoro na Ngai, na nigetha ndwarane na Ngai ũrĩa we. Ngai no arĩheaga roho wa gũkũrana. Ngakũrana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime nĩ Ngai, erebo-inĩ ya irathimo cia Ngai. Mũndũ ũyũ erebo-inĩ ya mahũra ma Ngai na kũrĩhĩrio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ erirĩirie kũhonoka, ngakũhoera umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ona roho wa gũkũrana nĩ ũrabatarania. Ngai witũ ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, na wendi wake nĩ andũ othe merire, na wendi wake nĩ andũ othe moimĩranie ngoro nake. No Ayubu na Jeremia nĩ marĩtie ũndũ ũyũ, atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ. Biacara ciao ciaigwo nĩ itheremaga wega, na maũndũ mao makagacĩra wega. Atĩ makinyagio matukũ mao monaga maũndũ mega. No kĩrĩkĩrĩro kĩao nĩ nduma irima-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ngai arotũhonokia ariũ na ithe witũ, na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩ arĩrirĩria ngoro ĩyo yaku ĩkorwo ĩkĩmũtungata. Ũguo ũngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩrira, ũngĩgĩa na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrwaragwo, o nĩgetha ũhonoke tu umbũre uge Jesũ nĩ Mwathani ũhonio, ũhere mawĩhia na mawaganu maku. Ngai witũ akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ njaga rĩngĩ kũgera tũcĩra tũrĩa andũ maragera, tondũ rĩngĩ no ngoro itegũkona wega, na ndakona wega ngagĩkagera. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njĩra ciothe andũ mageraga ti njĩra ciothe njega. Njĩra nĩ igĩrĩ, nĩ harĩ ya mwaki-inĩ na nĩ harĩ ya muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ harĩ ya rĩũrĩro na nĩ harĩ nayo ũtũũro mwega. Rĩu nĩwe ũgũthura, na mũndũ nĩwe wĩthuragĩra njĩra ĩrĩa arenda kũgera. Mũndũ nĩwe wĩthuragĩra njĩra ĩrĩa arenda kũgera. Na Ngai nĩ agũteithie ũkagerera njĩra icio ciothe, ũkoragwo na smell ya gũsensi danger. Aiya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe rĩ, igai rĩao nĩ iria-inĩ thĩiniĩ, rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Nĩ wataũkwo nĩ gũkua gwa kerĩ? Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩ guoya ataranĩirio na mũrogi, hau nĩ twarega andũ a Ngai. Ithuĩ tũtigũikara guoya-inĩ, tũtigũtaranĩrio na arogi, na tũtigũtaranĩrio na hũri maraya, tũtigũtaranĩrio na arĩa matetĩkĩtio na atĩa, tũtigũtaranĩrio na andũ arĩa me maheni. Igai ritũ rĩtigũkorwo rĩ mwaki-inĩ wa tene na tene kũrĩa andũ mangĩrirĩria. Igai ritũ nĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Gĩkuũ gĩa kerĩ ithuĩ gĩgũtũkora nĩ gũtũkora tũtũre tũkenaga tene na tene. Mwathani arogocwo. Eheria guoya thĩinĩ waku,
na ndugaikaranie na andũ arĩa matetĩkĩtie na imaramari, na nĩkĩo ngũririe ũhoro wa wĩtĩkio na oragani na hũri maraya na arogi. Tajiro gĩtaranĩrio na arogi, tajiro gĩtaranĩrio na hoi mĩhianano na hũri maraya. Tareke ngwĩre, rĩrĩa mũkamenya nĩ kũrĩ ahunjia me maheni ehunjia me maheni, nĩguo mũgakena. Mũrĩmenya mwanyu mũconoke, mũrĩmenya amwanyu mũconoke nĩ maheni. Haya, ithuĩ-rĩ twĩyũtharia ũmaraya, tũgakinyia ũhoro hau, no nĩ tuongereirwo ũndũ ũngĩ, ũhoro wa maheni. Ta cokia kĩrĩa kĩu Jose speaker-inĩ screen-inĩ nĩgetha nyone wega. Nao arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na hoi mĩhianano, ona aria a maheni, othe-rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ, rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ahunjia me maheni, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ me maheni, reke ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ona no ũtheke. Alafu nĩ maheni mahana ma kamũndũ gagacoro gagekĩrwo tũmaitho, gagekĩrwo kanua karakaru na gakenu. Nĩ tũrĩa twacoragwo tũhana ũguo atĩ anga kamũndũ kau nĩ karakaru, kangaka atĩ anga nĩ gũtheka karatheka. Saitani gacorwo tũmatũ ndona ta tũroiga atĩrĩrĩ atĩ tũtiraigua heho. Na reke ngwĩre, ta rĩu ũngĩona mũtumia mũici nĩ ũiguaga warakara mũno, ũkona mũtumia ũcio ndekwagĩrĩirwo nĩ kũiya maguta supermarket, ũkaigua ũru, ũkona nginya ona tũngĩmũgũrĩra, tondũ anga tũwĩra tũngĩ twa ũici nyonaga ta twatigĩirwo arũme. No ũkorete mũtumia nĩ mũici, nĩ ũrakaraga mũno, nĩ ũrakaraga mũno. Ũici tũgũkiuga atĩ wathirĩirie andũ amwe, no ũngĩkora mũtumia nĩma nĩ mũici, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩkora mũtumia mũhenania, haiya, hoya ũhoro ngũhe, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra mũtumia mũhenania nĩ ũgwati. Maheni ona nginya ũngĩkĩamba kũnyota ũiguĩte mũtumia ng'ania nĩ mũhenania, onawe korwo no werĩ koja waririkana-rĩ atĩ ona mũtumia mũrebi, nĩguo ũgakunda tũmaĩ. Nitũ nĩnyonete atumia ahunjia henania-rĩ na athũri andũ-rĩ, nĩnyonete athuri ahunjia ahenania-rĩ na kũhenia andũ-rĩ. Wĩtigĩre, ndakwĩra wĩtigĩre ũndũ ũcio. Ngai amũrathime. Twĩra-inĩ ya kanana thĩinĩ wa kũgũrĩrio 21, na nĩngwendaga rĩrĩ laini ya kenda na ya kanana-rĩ, Ngai atũteithie mũno, tondũ no tũgũkorwo na ũrutani wayo. Tareke ngũcokerera ya kanana na ngũnyitithanĩrie na ya kenda, ũigue mũraika tũthome tondũ twĩ hamwe. Nao arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie, na kwaga gwĩtĩkia nĩ ũgũtuĩrwo, no nginya wĩtĩkie Jesũ nĩ Mwathani. Na imaramari na oragani na hũri maraya na arogi na hoi mĩhianano, ona aria a maheni othe-rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ,
rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kenda nĩgetha tũnyitanĩrie. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thimo mũgwanja Sara tũmakoragwo na kanua kanyoroku ta mũtumia wahenereirie kĩmwana kĩrĩa nĩ ũgwati. Nĩ thimo mũgwanja. Na kĩmwana kĩu maandĩko moigaga gĩakũranĩtwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matarĩ ogĩ. Nĩ ũthiĩ ũgakoraga na atumia acio nĩ moĩ kũnyita nginya na athuri ene mĩgwate nĩgetha mũhiũragie ta puppet. Nĩ kanua kũnyoroka na maguta. We tehe kĩmwana gĩakũranĩtwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matarĩ ogĩ, gĩkĩhenahenerio nĩ mũndũ mũka ũcio wa maraya, gĩkĩmwĩra mũthuri Dubai. Alafu ona ndaroka na rũima Dubai arathiĩ Qatar. Ũyũ nĩ gũcoka na rũa oima Qatar nĩ wĩ ũcio baharini kũrĩa kana kũrĩa mũgĩtaga ũguo. Na nĩaratigĩte agũrĩra dufe. Ũcio mũthuri wakwa aratigĩte agũrĩra dufe. Ndakwĩra gĩtanda gĩakwa nĩ gĩa 6x6. Njarĩte dufe ũguo ya mĩcora ũguo. Ũgũkoma kũu toro wa ngirĩndi. Toiga toro wa ngirĩndi. Kĩmwana nakĩo gĩkagega tondũ igua gĩakũranĩtwo rika-inĩ rĩakĩo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matarĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Aririkana kwa wekunengaga na tũkũnia. Na nĩona kĩmama haha gĩ sawa. Gĩkari nĩ kĩega. Ũguo nĩguo maica mahana ũmũthĩ. Na tareke ngwĩre kũherethu nĩ arathĩte maũndũ maritũ mũno, maũndũ marĩa maũgĩarĩtie nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa marekĩka ũmũthĩ na matikuagwo to nabii. Na twamagarũra tũgĩthoma ũhoro wa ũgĩ wa Suleiman tũmatue ũnabii nĩ kũmaka tondũ me hau magũrũ-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũcoke tũthome haha, tũtikae kwaria tũriganĩrwo tũgũthomaga raini ya kenda. Gũgĩcoka gũgĩũka mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja, haha thikĩrĩrie mũno, marĩ na mbakũri iria mũgwanja, arĩa ni makuĩte matũhũhũ marĩa mũgwanja ma kũrigĩrĩria. Nake akĩnjarĩria akiuga, ũka na gũkũ nguonie mũhiki wa mũtumia wa gatũrũme. Nĩho ndakwa hau hena gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na tondũ nĩ tũtaranagĩria na nĩ twĩkĩranaga hinya, nĩ mwĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya mũno na mũkanyũmĩrĩria mũno maũndũ-inĩ maingĩ, mũkandũmĩra audio scripture cia na nĩ thomaga, ndũkone tũtũmaga ngaga gũthoma. Ndingĩaga gũthoma scripture ũtũmĩirwo, ndiaga gũthoma. Bwana asifiwe sana. Na Joshua tũririkanie ũhoro wa kĩrĩa monthly prayers, wandĩkĩre andũ ũhoro wa monthly prayers. Rĩu macio maica radani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, maica gathara-inĩ metagwo maica kasarani, no igua Ngai arotũteithia. Macio ma kĩmwana kĩu gĩakũranĩtwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matarĩ ogĩ ni maica kasarani. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ aromwenda na amũtũrie. Kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũthome kiugo kĩa Ngai na tũthome uge wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanetĩkĩre gũkoma toro wa ngirĩndi wa gũciarithania. Kei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha ũyũ,
na nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũkuithĩtie mũrigo wa kũhoera Theophilus TV. Nĩ thengio nĩ tondũ wa audio iria ciothe ndũmĩirwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa matarũaga na wĩra waku, nĩ kũnyitĩrĩra manyitagĩrĩra wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matendaga kũhukithia wĩra waku, nĩ gũcokanĩria macokanagĩrĩria wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega waku reke ũmaigane, nakĩo kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũhotanĩre mbara-inĩ ciothe. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, wee wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tweiga harĩwe tũkĩenda ũũgĩ ũrĩa wa ma, na tũkĩenda ũrutani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Twanarutana maũndũ maitũ, tũgekora tũkĩhenia andũ aya. Ndũkanareke henie andũ aku, ndũkanareke njarie ndeto cia maheni, ndũkanareke njarie ndeto cia maheni njigĩrĩre andũ igenyo, atĩ nĩgetha ndĩhũnie kana ndĩtongie. Ndũkanareke henie kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai. Mwathani, tũtiramenyete rĩhia rĩa maheni nĩ inene ũũ, no rĩtaranĩirio na rĩa ũmaraya na ũtharia, na rĩgataranĩrio na rĩa arogi na ahoi mĩhianano. Ngai tũrekere. Ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia nĩ ũtaranĩirio ho. Jehova tũhe ngoro ya gũgwĩtĩkia na gwĩtĩkia kiugo gĩaku. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
njoru kuhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima hallelujah.